ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, morning Njoroge. Guti na kauru gai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe. Gai ni mwega. Na tugiona githogo God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Na tugigithi kuria gwa thori tukuga atiri. Tugithie kwa mashirima Kapombe. Tukuga atia. Tukuga Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Yes. Na rucine ni rwega. Yes. Ona gutuka ni rucine rukire na ki habururi-ini. Niguo. Ni tondu wa gikuo kia muthenya wa ira. Kiore urari minister wa githomo Professor George Magoha. Niguo. Na ugikia ritho ngathiti ya Daily Nation page 6 ni ukuona page 7 ni ukuona ndumiriri cia macakaya itiganite ira cirakehanirwo ni atongoria majitio ni President William Ruto. Niguo. Geke ni giko kia kieha kana kia hinahi tikindu kireregereirwo ti ati mundu raigwete arari murwaru kana arakomete thibitari na arakwire ni ndo wa murimu wa ngoro. Niguo kuratiika itagwo cardiac arrest. President William Ruto akauga atiriri bururi-ini woro ni mundu wa mwanya muno, mundu urari na kiheo, mundu uratamburikanite na mundu urari muruti wira wa bata muno thiini wa bururi. Akauga ni aranyitanira na Kenya ari angi na andu kuma ituritiganite cia thi gucakaya gukua kwa Professor George Magoha na arakiuga ni atuma ndumiriri ya mahoya ona ya macakaya kuri family ya Professor Magoha. Andu ingi ni mathiete na mbere na gutuma ndumiriri ni turona ona ma minister ma narutania wira na ona tugukorwo na mbere nituguthi na mbere na gucithoma ndumiriri cio cia gucakaya na family yo ya mutigaire Professor George Magoha. President Uhuru ndio maana arutithania wira nake akire minister wake haria page 7 arauga ni ruo ni arorirwo ni murata Professor George Magoha orire family ya Magoha iracakaya gukua kwa brother wake tondu hena brother ungi wake na keno professor urakuire kura bururi wa America. In fact Professor Magoha uyu wa guku ni mathiko macio araharagiriria hindi aranyitokirio ni murimu ucio uratwikire wa kumunina. President Uhuru Kenyatta githina mbere na kuga atiri nturakungwira uhotani wa Professor Magoha mathomo-ini na andu na aretwo Buffalo ni bogo mundu muruti wira na mundu utari guoya mundu we murugamo uria murugamo wake uria rugama naguo kucenjia ni karugano na ni arakoretwo heo wira kuria University ya Maseno wira wa professor wa guthomithania urigitani kana kothi ya udagitari. Niguo. Sawa, tukige pole sana kuri family na tuko tukirora undu ucio thini ona ngathiti ya The Standard no ikiririo horo ucio ne kaiga aretwo Professor George Albert Omore Magoha ashiro 1952 koguo akwe no kurwa miaka 71 71 years old. Yes. Ndeto ciege cia gatheti ni ndeto ciege Chebukati oyo wa ABC kuhithuria ati Rafael Tuju Amos Wako na ndoge mega tune mamukorire karucine kamwe riri ata aharagiriria konerera mumira ma githurano na makimwira acenjie mumirira hekanya mumeko munengera yatikire ageti acenjie maimirira mauri ni akona kanyamu kega ni akagia kanyamu kana ni they will be well rewarded. Ndeto ciege ugikona ngari ya rugama tuge rugamite wetereire matatu wone ngari ya rugama barabara-ini ya kuma Nyahururu guthie Nyeri ndakuwa na kugerera kuria Karago-ini ugerera ku Ndaragwa ukikurukire Muiga kinya kinya Nyeri na Irutia Kiawara Ndarasha wikore ni kinyire ngari wone ya rugama na hacuka mundu ucoke we urio urathie ku igira tugukuwe tukanengire ngari iyo niguo andu maraiywo ndeto icio cia gatheti-ini niguo andu maraiywo barabara-ini ya kuma Nyahururu guthie Nyeri Nyeri Nyahururu highway marikia kuiya mwena ucio ninge magathi mwena ungi maratarget ma highway ati mararugama bara ngari iroka tuge ngari muthemba wothe ti matatu ngari personal igagukora we wetereire matatu yaku uthi kuri urathie for example tari tuge we urugamite hari ya mairo inya hariri mairo inya hakata
wetereire ngari ya guka Nyeri na nä kaingä highway ngari ciåkaga cinjiå tiguo koguo kuona ngari gå ikaranga hagoka ngari nini ya må ndå kä å mbe ä karå gama å rä a å rå gamä te na må ndå agacuka må ndå acuka å korio atä rä rä maitå å gå thiaga kå brother å rathiä kå sister å rathiä kå hä ona ndä rathiä hau mbere kilomita ta 10 nä må kå ngua ingä ra å ha kä baå na hä ndä harä hagio 50 å gakiuga atä rä rä wacevä ro cingi 30 wona waingä ra ä yo ngari nä mä kora ä kuo na rä ngari-inä ndå ngä menya ndå ngä ecirä ria nä mä kora akaigwaja haramba kuma må ndå nä wanjä ra å kwamå kä ria rå rä a marakå ya manyarirä te andå må no barabara-inä ä yo nä ngå kwa story yo wega ya må tumia å rathiaga kanitha å rairwo 30,000 na å ndå rä wamakia nä atä arathiaga kanitha kilomita 2 2 kilometers eti handå må ndå agä thiä magå rå hau nä handå hakuhä må no onake nä angä no nä må ndå ndakoragwo akä menya haya ithaa rä a thaa igä rä nä ngå korwo na må ndå gwä two Esther Kago å nä manager kå rä a kwa NTSA nä tå kwarä ria å horo wa å gitä ri barabara-inä na makä ria nginya hä ndä ä no ciana iragä cokire thukuru na maå ndå merä gä rä ire sector yo kui niguo na nä twä må ranga tå korwo na governor Irungu Kang'ata tå kä aria cia kauntä ya må ranga å gä korwo na kä å ria kana woni namba itå SMS nä 22488 no å tå mä re nä getha tå korwo tå kä amå kä ra ndå mä rä ri yaku na no thiä Facebook page itå ya Inooro kana yakwa ya Njoroge wa Githĩnji yes na ĩretwo atä GVN 048 yes kama uwa Kang'ethe good and you monetize that thing kata okay Nwega muno reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji uria wari minister wa githomo Professor George Magoha ni akuite Magoha arakuire ira akirigitwo thibitari-ini wa Nairobi thutha wa kunyitikana na murimo wa kurugama ngoro kuringana na murata wa hakuhi wa family ya Magoha augite Magoha erigirwo kana arerigirwo akiingirio thibitari-ini wa Nairobi na thutha ucio ndanokira ringi Matogorito ni President William Ruto ni mashakaite gikuo kia ule rali minister wa githomo George Magoha makimugweteta mutongoria rali na ushamba matwe-ini make Magoha ni ekuranire ngathĩ-inĩ cia githomo na utongoria-ini wake wa kuma university na tambũrĩtwo gũkorwo na mũrũgamo wa mwanya Julius Karaithi wa munene ni mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria George Albert Omore Magoha. Professor George Magoha aciarirwo kaunti-ini ya Kisumu mwaka-ini wa 1952 na agithomera cukuru-ini wa muthingi wa Dr. Livingstone gũkũ Nairobi agicoka guthii cukuru-ini wa muthingi wa imwana wa Starehe na Strathmore mbere ya guthii guthomera kothi ya urigitani university-ini wa Lagos bũrũri-ini wa Nigeria. Mwaka-ini wa 2005 nĩrĩo Magoha andĩkirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa university ya Nairobi kũrĩa atũire arĩ mwarimũ cukuru-ini wa science no gimo wa mwiri na aririkanagwo nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya ũigĩrĩrĩki wa arutani aruti a wĩra na arutwo hĩndĩ ĩrĩa gwatũraga mĩgomo ya arutwo university-inĩ ĩyo. Magoha aikarire arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa university ĩyo kwa kahinda ka mĩaka 10 na acokire agĩthurwo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio na mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2019 nĩ amũrirwo ta minister wa gĩthomo. Kũringana na arĩa mamũguthũkirie thibitarĩ kũratuĩka Magoha akwambĩte kũringĩka gĩkuũ gĩake kĩgwetanio na thĩna wa ngoro. Kũringana na arĩa mamũguthũkirie thibitarĩ kũratuĩka Magoha akwambĩte kũringĩka gĩkuũ gĩake kĩgwetanio na thĩna wa ngoro. From the information, he had what we call a collapse. He was resuscitated back by the son, who is a medical doctor, and then 100 meters to the casualty of the Nairobi hospital, he collapsed again, was rushed to casualty. There was resuscitation, which took quite a bit of time, but they were not able to revive him. That was a short message. President William Ruto ni acakaĩte gĩkuũ kĩa Magoha akiuga kĩmũkinyĩire na kĩeha na akĩmũgweta ta mũtongoria ũratigagĩrĩra wĩra wake nĩ warutwo mũtongoria ũrarĩ na ũũgĩ wa mwanya na wĩhothete ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ.
Ndumiriri-inĩ yake ya macakaya, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte Magoha nĩ atiga rũhonge rwa gĩthomo rũrĩ na igweta na nĩ mũtongoria ũrerutĩire gũtungata na mũndũ ũrathing'agĩrĩria andũ othe merutanirie wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa Magoha akiuga nĩ arekũranĩire gũkorwo arĩ wa mwanya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na kwĩhotha gwake ministry-inĩ ya gĩthomo kũratambũrwo na njĩra nene makĩria mĩtaratara-inĩ ya kũrehe ũgarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga onake nĩ acakaĩte Magoha na arauga akũririkana kumana na kwĩhotha gwake kwagĩrithia gĩthomo na makĩria harĩ kũhũranĩra gĩthomo gĩa CBC. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o arauga akũririkana Magoha ta mũtongoria ũraihũrĩtwo nĩ riri na ũkeni wa mwanya na nĩ mũthomi wĩkũranĩire. Magoha atũnganĩte na gĩkuũ gĩake mĩeri mĩnini thutha wa kwehera wabici-inĩ ta minista wa gĩthomo ĩrĩa rĩu ĩiyũkĩtwo nĩ minista wa ihinda rĩrĩ Ezekiel Machogu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na nĩ wega mũno Julius Kareithi wa Munene. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mĩgendere ya commission ya ithurano na mĩhaka Irene Masit gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩ ĩtirihĩte cikaro cia gũthikĩrĩria aira. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati agĩtamania ũira wake anyitĩrĩire atĩ Masit na aruna ake atatũ magũire mũtego-inĩ wa mahaki na kũguoyohio nĩ kamĩtĩ ya ũtarani wa ũgitĩri ĩrĩa yendaga President William Ruto atunyũkithie ũhotani wake. Wairũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũira wa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mĩgendere ya commissioner ũrĩa ũtigarĩte ũtongoria-inĩ wa IEBC Irene Masit nĩguo ũthathaũrĩte mwĩhĩtwa ũrĩa Chebukati na commissioner atene Mboya Molu na Professor Abdi Gulie matemanirie igoti-inĩ itũgĩru magĩtarĩria ũrĩa kamĩtĩ ya ũtarani wa ũgitĩri yendaga moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa President Mathogwo na njĩra ĩngĩatunyũkithirie President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ũhotani wao. The difference between the two candidates, William Ruto and Raila Odinga, was about 233,000 votes, 211 votes. That was the difference. And what they said is that we should consider removing these 233 so that we have a runoff. No agĩtũra marima ũira wa Chebukati, Commissioner Masit kũhĩtũkĩra wakiri wake Donald Kipkorir nĩ akanĩte atĩ kwarĩ na mĩcemanio ya hitho ya gũthoga gĩthurano ĩrĩa yatabanagĩrio ofici-inĩ nene cia IEBC ĩkĩrehe hamwe Masit, Juliana Cherera, Francis Waderi na Justus Nyang'aya. Masit anyitĩrĩire atĩ mĩcemanio ĩno yarĩ ya kũrũnga ũtungata wa IEBC tondũ Chebukati atuĩkĩte koigi ũterwo akĩgwatagĩra mawĩra mothe ma kũrũgamĩrĩra gĩthurano nginya mamwe atahetwo nĩ watho, na Masit ahũthĩrĩte mũhiano wa Chebukati gwĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari ta mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩa president akĩnyitĩrĩra atĩ ũcio ti ũndũ wĩ gatiba-inĩ. So I don't understand the legal foundation of where you appointed yourself presidential returning officer. This matter has been litigated upon in the presidential election petition 2017, Raila Odinga, and also in the minor KI case, and the issues around presidential returning officer or national returning officer were canvassed in those judgments. Chebukati no ahithũrĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ga komishona ya naregani no kwarĩ kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao, akĩheana mũhiano wa mawĩra marĩa magayanĩte Bomas. Waderi na Masit augĩte mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũgitĩri no makĩremwo kũrutithania wĩra hamwe, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie amahe mawĩra mangĩ. Na hau kabere komishona ya regani maugaga mahũthĩirio mawĩra mwerekera-inĩ wa kũrekererio kwa moimĩrĩra no matiarutaga itũmi cia ikinya rĩrĩ. Akĩnyitĩrĩra wĩira ũrĩa ũrarekereirio nĩ Abdi Gulie na Mboya Molu mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko Agri Muchelule, Chebukati anyitĩrĩire atĩ nĩ ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuona komishona na regani magĩkana moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president o rĩrĩa monekanaga wega magĩthũrima moimĩrĩra ma Kinyio Bomas kuma icigo-inĩ cia ũmbunge na kũmwe ona makamanĩrĩra.
as I leave the commission, I believe that we should never have a repeat of those incidents. We must get to the root of it to ensure that that doesn't. That's the only problem we have as a country, that those incidents happen. And I believe a commission of inquiry would perhaps be the best way. And not just me, the commission actually wrote to the president. Riu kamiti no ihete mawakiri a miena yeri thiko 14 kuma muthenya wa aramithi kiumia giki mathie makandike o mwena cira waguo niguo kuma tariki 9 mweri wa 2 ikaruta mwerekera wa riria cira uyu gatuithanio. Thutha wa kamiti no ya mwanya gutiriha cikaro cia guthikiriria aira cira-ini wa guthuthuria migendere ya komishona wa IEBC Irene Masit uria urari muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati na ataramu wa watho manyitirire ati ni cia bata hari kwarira mwaro utungata wa komishona aria angi mekuoerera utungata-ini wa komishoni ino. Ngiribotera Inooro TV, Jetaguo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Ũndũire na kanitha nĩ iratunganire igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko ma mũthuri wa Maturanguru ndundu-inĩ ya kĩama kĩa mwena wa Kambirũ wa Mũrang'a. Athuri a kanitha na utongoria wa ndundu ĩno makiuga ũkristiano na ũndũire itingĩtigithũkanio. Athuri aya maugĩte atĩ gũtirĩ mbara ĩhandanĩirwo gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ na atĩ kanitha ĩbatiĩ kũmakua ũrĩa kanitha itibatiĩ kũmakua ũrĩa gũtarĩ. Ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mwena wa Merira Kambirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩkuo kanitha na ũndũire igeithanĩtie rũgeithi rwa ũrũmwe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mũthuri ti Daniel Mũgoikua wa itĩna rĩa Maturanguru. Atumia thai, Maturanguru thai. Kuona gũkoretwo na ndũgamano na ngucanio gatagatĩ ka ndundu ya athuri a Gĩkũyũ na kanitha ĩgiĩ magongona mao, ũtongoria wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Mũrang'a nĩ ũkanĩte ndeto ĩno. Rĩu kwoguo tũtirũaga na kanitha thirikari hapana. Nĩ kũrĩ kanitha imwe ihũraga athuri a kĩama na nĩ ũru mũno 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 mũno. Kũhũra ũndũire witũ nĩ kuonania ũndũire waku warekirie. Na githĩ wewe tutakaje mũkibatithio we? Ũrega kũregana nĩkĩo ũkitakaje waku batithio. Wati we kwa hikio kama rehe ngiri. Ũrega ũtatanĩki. No ithuĩ nĩ ũrũga kũrenda ũrĩa tũretiaga mũndũ mbũri. Oko ndũire ũtigana nayo. Ũrĩa wĩna yake arehe. Nĩkĩa ngũmwĩhoya na ngĩmũtiga nayo mũingĩ. Please tiga kwaria na ũndũ ũtarĩ wawona na ũtarĩ waũigua. Maugĩte ona thengia wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ onao nĩ etĩkia a Ũkristiano na gũtirĩ hĩndĩ ũndũire ũngĩtigithanio na Ũkristiano. Bara ciumaga ku hasa ithuĩ atungatĩriri tũngĩkorwo tũkiuga mwena mũna ũhana rĩ with me ndĩrona ta tũrate focus. Rekei twĩmenye na amenye mũsimamo waku na amenye ũrĩa wĩtĩino na Ngai waku. Mwathani athuri thai, nyama thai, Maturanguru thai, arĩa matoĩ thai ĩrĩ nginya rĩrĩa itheru rĩtagwo Bible. Koguo waigua tũiga thai mũtigecirie he kaũndũ koru tũkoragwo tũkiuga maũndũ mega. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩria ciana ciao na ikĩrĩithagio maũndũ ma Ũkristiano igathomithio maũndũ ma ũndũire. Nĩ tũrenda ona ciana iria nini mũno cia primary tũthondekaga mũthenya ũcio wa Saturday Jumamothi nĩgetha ciana iria nini aciari makarekereria ciana icio tondũ itirĩ thukuru igoka ikaheo kĩrĩa nĩ athuri aya nĩgetha gagĩkũra gakĩgimara gĩcoka gũthiĩ kũrĩa maratwarwo gakorwo kena ũgĩ mũnini gagĩthiĩ kũrĩa kũgimara kĩmenya ũhoro ũcio mwega. Ithuĩ kaingĩ tũkĩruta magongona tũrutaga na Bible ĩ hau tũgathoma na nĩ tugaga mũthuri witũ wa kanitha ũrĩa ũtegũthiĩ kanitha kiumia ũcio nĩ tũmũhũraga faini hĩndĩ ciothe no kinya mũthuri hĩndĩ ciothe agathiĩ kanitha. Daniel Mũgoikua arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 109. Nĩ atũrutĩte kũndũ kũnene mũno mũno mũno
tondu ithwa mwererea twacokanĩrĩire thĩinĩ wa kĩama nĩ mĩaka mĩingĩ ndikwenda kuga nĩ ha tondu niĩ ndaingĩrire ndĩ mũndũ mũnini baba arĩkia kũhurũka oro ũguo na twarĩ andũ matakinyĩte 10 athuri arĩa marĩ ho na nĩ atũcokanĩrĩirie tũgakũra na rĩu thĩinĩ wa division ĩno ya Gĩkĩndũ tũrĩa athuri na atumia makĩria ya andũ 600 ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ awa nĩ hau atũkinyĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Merira Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Nega mũno Victor Kĩnothia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na rĩu ngwenda jambe twĩkire tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ gwĩcirwo twarĩtwo igoti-inĩ wa gũtetia kwamũrwo kwa Ferdinand Waititũ nĩ rũhonge-inĩ rwa ta mũndũ wa kana mĩhang'o-inĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi. Tũgũkũmenyithia twacokereria reke twambe twĩkĩrie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tarehe nini? Ahana atia? Fafa hana atia? Ena thina wake nĩ ũrĩkũ? Ndagĩtarĩ ndũgĩ ũndũ ũrakira nĩkĩ? Kĩka ũtangĩhe kanya ga kwaria. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndona nĩ ũranjagĩra gĩtĩo. Gũkũ. Ndũkanũ. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani Ngai akũrathime. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩama kĩa mawakiri LSK hamwe na rũhonge rwa Transparency International nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩregana na kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ ta commissioner wa mĩhang'o kana commissioner mĩhang'o-inĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi. Marauga atĩ Waititũ nĩ ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Kiambu mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2022 na ũguo ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwamũrwo gũtungatĩra mũingĩ. Ikundi ici ciarĩ ciugĩte mũnene wa watho nĩ angĩamenyithirie mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa kũhe Waititũ wabici ya mũingĩ kuona atĩ nĩ mũgarũ na ũrĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. Gũtwamũrirwo gũkorwo wabici-inĩ ĩyo arĩ hamwe na andũ angĩ 8 mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ President William Ruto. Nacio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri iria mũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio na ngwambĩrĩria na harĩa nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwai. Ndakena nĩ ndona message yaku ũrĩa wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ndweheraga. Mũndũ ũgwĩtwo Mũciĩ wa Karanjara njĩra geithia Kamau mũno twĩ gũkũ Naivasha na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Eston geithĩka mũno. Mrs Maringo nayo geithĩka na Hosana wa Kudu geithĩka na mũndũ ngĩndona haha nyandĩkire message nĩ mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Jeanette Gatehi. Jeanette Gatehi aranjĩra ũndũ ũngĩhota gũtigithũkania Ukristiano na ũndũire citingĩtigithũkanio atĩ ona Jesu Kristo arĩ na ũndũire wake.
reke ndikirie ho nigetha nengere Kamau kanya nake nigetha ahote guthoma ndumiriri cigano na nigetha twacoka tucokererie na maria mari magatheti-ini. No ndina kuhika hindu na hika niko na ndona na 27. Bishop Josam Kariuki ni wamuona? Ndamuona wa kuria Nyandarua ni aratugeithia rucini agatwira uria akoretwa agitumis agatwira tugie na show njega na ni egutuma ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Professor George Magoha handu-ini ha Nyandarua Interfaith Council. Akauga Professor Magoha arari gituge gia bata muno hari mathomo ma CBC na kurehe mogaruruku ma githomo guku bururi-ini. Ucio ni Archbishop Josam Kariuki wa Nyandarua Interfaith Council. Ndumiriri iyo ngi iroka guku studio yauma kuri mundu gwitwo Gikadi Boniface uria wandikaga ngatheti ya The Standard ni aratugeithia rucini. Nyokabi wa Easter arari guku ira ni arokite Kimuri ni aratugeithia ntwageithika na agatwira kuria nyama kimari agiko kuria andu mendetwo ri ni andu Inooro rucini woi thengio muno na agatwira tutitirithie uhoro wa Mucaina. Mucaina akwenderia kindu njoroge acoke akume thutha na kindu ta kiu oke kwendia guku ne raithi aituri makonjokera ku undu ucio ni ugubatara urorwo muno ni thirikari na hari ciugo Nyokabi wa Easter anjirire itakariganirwo na ndiracokera no hari undu augire no undu ucio ne ndiuririkanaga niguo tumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya Maria mareira kigumo ni twarauka na thayo wa Kristo. Ucio must be one of our best friend Mwarimu Jagon. Yes niwe ucio na cukuru wake wa mareira ni urekite wega muno muno ndio ciana nyingi muno cia the national schools. Munywa wa supermarket machinery junction ni ndakuona ona mwandiki witu gwitwo Victor Kinothiari no ndamuona na Victor na ciuria renda ciurio governor na ciuria tuma arauga icio ciurio governor kangatoka na hatire rutanganja ciuria icio ni tukuria. Dan Mokurino wa Kiandu Tuthika arauga Ngai ni mwega hindi ciothe ungigathie Mombasa riria Ngai ari guteithia uthie kuo ukathie handu hetagwo Bobo Lulu ugeithie Mungai wa Dafa. Arauga family ya Professor George Magoha magie na kumiririo ni Ngai na may his soul rest in eternal peace. Gitau better best ni akugeithia ndageitheka muno Gitau better best na ndina thire wake he handu ndamurite tuguthie Sunday atutiathire koguo akuhura ri umwire sorry akuhurira tone nje no mukwaria na thimu ri mwire pole no tukahathie riu no thimu ya ritohire we ni we ya ni ndaremirwo ni guthie koguo thimu yaku ni ya ritohire muthenya ucio Gitau agekuhura thimu wage kuga yari akuria thimu ndanoga ina missed call atika thimu eritohire ndurajoera na wega wa Gitau ni ati ndahuraga thimu cio push ni twageithio ni muthiri wetwo Bidan Kamau wa K Unity na Bidan Kamau gethire muthiri wetwo Simon o wa K Unity thengio muno. Hai Mr. Githinji Poland gikuo kia Honora Magoha arari njamba ni Meja Samuel wa Ng'ombe wa kuma Gatumbiro kuri atetu K Unity niko K Unity ni Kiambu ni Kiambu nigweta handu hetagwo uguo hetagwo K Unity haya ungigathie America ni gwakora mundu etagwo George Bogua ari kuria Seattle ni atugeithia na akauga atwenda muno George Bogua thengio muno na ithue tutire na uru ni tumwendete muno ari othe mu diaspora geithie kai Kenya ina thayo ucio muthuri ucio Bogua ri tamuria kuma ku kwa Seattle guthi kundu gwetagwo California ri ita kilomita cigana kana mairo cigana atugeithirie cucu wa Gicuki cucu wa Gicuki ni mutumia mukuru cucu wendete Inooro na akoragwo California etagwo cucu wa Gicuki Seattle ni Washington etiguo na ni kuri Seattle engia godira Seattle ni igiri na ona Githiga ni kuri Seattle hakangetha wa Seattle gathi Githiga town ni wakora andu etagwo Seattle hakangetha papa itu one koguo riu cucu cio wa Gicuki ageithike na ari othe makire diaspora mageithikire hore ketaba tukire tugicokereria nitukorora maria mari ngatheti-ini. Good morning. Yes. Young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select
School Flicks Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine woka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism goko ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Airwave Properties Limited nituragwetera broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ ngakwĩra o rĩngĩ good morning. Catherine Ndindi wĩ kũrĩa Gĩkũyũ, Ndindi wĩ kũrĩa Gĩkũyũ ĩgarathimwo na mũgĩe na mũthenya mwega, na Thomas Mũthondu wa Kabura na Shiro Beauty Point kũrĩa Limuru. Nyothe geithĩkai nĩ ndona mũtũmĩte ndũmĩrĩri njega na cia gũtwĩra nĩ mũrakena mũno nĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ twĩna my colleague Mr. Kamau Kangethe. Kuhana tia rũcinĩ. Ate Mr. gutire na uru. Mr. no prefix ndikoragwo ate no ndwĩra iga. Rĩu ingĩgwĩta doctor no nginya ikorwo qualified. Ingĩgwĩta atĩ ũngĩ. Nĩtwo ngĩgwĩta he ũndũ ngĩgwĩta I have to qualified. Why did I call you that? No ngĩta mũndũ Mr. kana Mrs. kana Miss. It has nothing. Anyway, karibu. It's only 12 hours drive. 2 hours drive. O kuma kuu ni 2 hours kana ni 12 hours kuma Seattle guthie California 12 hours drive no ndarigo tondu andika 12 hours acoka andika 2 hours riu ndatukanirwo ni mathaa mariko no ndiona tari ma 12 hours kana 12 miles agathi na 2 hours reke atwire oringi George Bogu atwire oringi tondu message ira wandika ni ndatukanirwo niyo tondu arauga it's only 12 hours drive 2 hours drive na ni arauga atiriri America Seattle. Ni horo munene. Ni kuria kahutiro. Atikire thina. Gana gathufu muno gathufu. Ukona gathufu. Na gathufu kenari taka keho mukorino Stefano athokeka gakoragwo na tari gatagekiritwo kamuteta kidogo. Gakongerera mayu. Gathufu. Okay. Mukorino akona hingurite neana tumanduthi. Ginya na iro. Irehere njorogo wa githiji gathufu. Thufu. Wadagio atia? Wana ndioi. Tondu ikaga atiriri waria kanyamaru ukongererwo ukarihanĩria na thufu ndikimenya which is which kana tuthio ho tumira muthindire mbice. Professor George Magoha Daily Nation ya mwikira mbica yake neno ni mbica ya ikuhe muno gatheti yarauga no nonsense former education cabinet secretary mundu taraina itharu wira-ini mundu terete wana no nonsense mundu roikaine muno na mathomo ma udagitari tondu iyo niyo ikoretwo wira-ini yake miaka yothe arari professor of medicine and tough university administrator tough ni mundu aiga gacira ni gaka Auga mathaa ni maya aiga ni thaa igiri ni igiri tiuke na kuota acha ti thaa igiri na ndagika 20 ni thaa igiri na auga ni guthie ni andu aria matacokaga thutha riu muthenya wa ira ni arakuire hinahi na
nĩ ngoro kuratuika nä arambä te kå ringä ke gwake må cindegua må ratawe na må by the må nä ndagä doctor nä arageretie kå må resuscitate nä å rä a må ndå ahinyagwo gä thå ri ahinya biå kahinywo na gä thå ri rä u ningä araringä ka rä ngä ngä akinya thibitarä-inä amaretie ambulance akinya thibitarä araringä ka na aratuika wa kå hurå tå ngä thiä page 6 nä tåkwä rwo atä Professor George Magoha arahurå kä rä agä banga mathiko ma må rå wa nyina å rakwä rä ire kå rä a Amerika onake no professor yes niwe må cokete maumanĩte thutha nĩguo me mũciĩ na mũtumia wake nĩ ũkũmuona hau mbica-inĩ arahanire ta ekwaga mĩhũmũ mũtumia wake aragĩta mũrata wake warĩ mũrata wa professor ũretwo Professor Walter Mwanda aramũhũrĩra thimũ aramũria atĩrĩrĩ professor wĩna kamacini karĩa ka blood pressure yaramwa ndina ko ino reke ndikagire kliniki ni ari kliniki arakagira kliniki riu ni waraheana gohoro akwiriria muciiri aratumirwo message enge ni mundu uretwo Dr. Odudu aramwandikira message aramuratiriri ungihota ri toka na ambulance riu ambulance iraga riria arakinyire muciiri ona ni arakorire professor ikareire gite Magoha na aramwira oh you've come ni mararirie aramwira oh ni woka na rakimurora blood pressure hindi hati kindu atira rekordire bacaka chaine yo ri niguo Professor Magoha aragwire kuma gite-ini marakimuyanira kumwikira ngari ne wacio nginya thibitari wa Nairobi gukinya ri araringika ringi arategerio kugeria kwikwa ati gutatarita kuriukio resuscitation ndina handa matina torania arakihuruka Professor Magoha aciarirwo mweri 2 Julai 1952 kũrĩa Siaya na aciarwo etirwo George Albert Omore Magoha athomeire Starehe Boys niguo agĩcoka akĩandĩkwo wĩra University ya Nairobi na no kuo athomeire agraduate University ya Nairobi 1978 ni tene nto miaka akina ena 71 ani aciari aitu ena aciari aitu ni acokire agĩthiĩ nginya University ya Lagos agĩthoma ũhoro wa medicine ni mundu muthomu muno mathomo make ona tũngĩhota kũmarĩrĩria ni arakĩrĩ mundu muthomu arakoretwo wĩra wake wa mũico minister wa gĩthomo na aracoka araheo wĩra kũrĩa University ya Maseno wa gũthomithia ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa aheirwo wĩra ni thirikari ri ya Uhuru ri athi gwikwa interview no yathire na CV ya page cigana acha 81 page 81 when he was appointed his 81 page CV no ikinya tondu ngirora mathomo maya mothe ri ma tutangikota gutariria ma tungitariria uria muthomu matemo megutokora haha agire page imwe sitone page riu ri atongoria matiganite ni maragĩkiria ndũmĩrĩri cio cia macakaya twire uria president William Ruto araugire iguru rigie Professor George Magoha araigire twatigwo ni mundu mwe wina kiheo kinene muno gya utongoria na ni ngwira a Kenya tunyitanire tuheane pole na tucakaye gikuũ kia njamba ino ya bururi president wa kana Uhuru Kenyatta ona kana araikiria ndũmĩrĩri yake ariga ni kieha muno ni twatigwo ni njamba na no na wera mwita murata George Magoha hĩndĩ family yake na twatigwo hĩndĩ family yake ona yera shakaya Deputy President Rigathi wa Gachagua ona kana araikiria ndũmĩrĩri ya macakaya kuri family ya Professor George Magoha araiga mundu gwitwo Magoha ni aroekaine no shamba na murutire wake wa wira na kuruta wira ateguthutukania andu mutongoria wa ODM Raila Odinga ona kana we gutuma ndũmĩrĩri yake araiga ni undu cio ni muhutitie na njira nene muno na niguo horo cio ri wa kieha mutongoria kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akoiga arauga atiriri Kalonzo Musyoka araiga atiriri ati ni mahoro urokire na kieha muno na ni aronaniria no mundu gwitwo mutongoria-ini wa Magoha aronaniria guturania kana kwirutira wira na kio na ukorwo wina muoroto wa kuria focus kuria na wira na kuruta wira na gitio na diligence tungiga ni kuruta wira na wigiririki one governor wa county ya Professor Magoha imete ni county ya Siaya governor James Orengo ona kana waraikirie ya macakaya make aroiga ati Orengo he was a nice guy. He was polite and nice guy. Akiruta wira ni arari no shamba na ina murugamo murumu no mungikarania nake kana mukoro mukiaraniria turaraniria ni mundu mwega polite ni mundu wina horeri na mundu mwega no wira-ini
tough. He was tough and no nonsense. To the page 2, todo senator senator cia page 3 page 2 ri githomo giki kiroka kia junior secondary school kwina mitaratara ihoeraniriro muthenya wira ni thirikari arutwo a junior secondary school wa mbere mekuhuthira laboratory mahuthire kiwanja mahuthire bathi na indo iria ingi na cukuru iria cirigainie marithi ya kuhoya na mahoya makaheo ya kuru no nginya guthondekwo timetable iratwarana nigetha ngikora ni maima na kirathi kiao ri gitikahingicane tariu cukuru igire irigainie ni taireko secondary na primary ona tariu ni ngemwa kuria ngemwa ria njoiri ngema primary ri ni kuri thukuru ya primary na secondary o hau ngemwa in fact iriganitio na rugiri good ikino secondary tondu ikino itagwo William Ngiro gitagwo secondary school ri iriganitio na ikino primary riu na ni cia muinge yanda tugwete cia muinge aya me primary ri tondu JSS me guthomera o primary kuria marari ri magifatara laboratory magiro guthi ikino secondary kana ngemwa no rugiri no ikino ni muguthie magenda bathi iyo bathi ya thukuru makaneo makenda guthi handu ayai makaneo bathi iyo magathie nayo kuria marenda guthie ya koguo mekugea na indo aya junior secondary mekugea na indo na secondary na gutie kumagiria na menda kuthira nginya kiharo kiu mahuthire laboratory meguka ku riu ni mubangane aya ni maroka na inyuanyu ni marenda gwika ati mumenye uria mekuingirana haya uniform ciao ni njeru to hamwe no muciari ri ndakero haria guthi kugura uniform muciari ni agure uniform kuria kuona kwa raithi na kuria gukota kuigania kana kuringana na mbeca ciake tondu ni ya thukuru thiokerwo ni 3,000 na kungi 8 na kungi negwira ni 9,000 uniform magithoma ri no marikithagia igeranio cia cukuru ko cukuru kuigeranio marikorwo magikithio assessment aya me 6 iretwo 7 8 and 9 junior secondary githomo ni kiracenjirio hanini kalenda ya mwaka uyu igeranio cikanjia mweri 30 Oktoba cithire mweri 2 November uguo ni kuga atia ni kuga kigeranio gia KCSE gikanjia mweri 3 November githire mweri 24 November itari gitiguthira December no ndino mararikirie maracoka marainuka na Christmas no ndio wa turakire tamu nya last year yes haya nigo gakorwo na bureki githe matirahingurire mweri 16 mweri wa 3 ri ni makahinga mahinga thiko ni mid ni half term thiko ithatu only 3 days matiko digitara no weekend digitarago kogo rigi no korwo makuma Thursday Friday Saturday masoke Monday no rore ni mithenya iriku ino March 16 to March 19 and then close school for the long holiday on April 22nd mahinga thiko cigana riu macoke hau atire tumekuhinga thiko cigana me inyanya niguo magacoka kuma koguo icio ni wiki igiri ni ta wiki igiri ndecire hendo niguo ya Easter ni Easter haya magacoka kiria nigetha mathome wiki 14 tamu ya keri macoke mathie holiday kuma June 29 nginya July 2 cio ni thiko cigana June 29 nginya ni midi ya tamu ya keri marahe thiko ithatu haya macoke makiwacoke buce matikahinga thiko nyingi matikahinga thiko nyingi gukita gatini hindi mahinga thiko nyingi ni December niguo haya ruge githie page 3 ri uyu ni tumuwe senator wa Murang'a Njonyutu niwe chair wa education kuria senate arauga cha KCSE ni gekororwo ringi no rugamirire kamiti ya githomo bunge-ini ya senate arauga ni kwahitukwo muno ni andu amwe mambata muno na tariu ri senator Nyutu arauga atiriri gwe cukuru cirakoragwo na mean score ya 5 ciragia 9 5 ni ta D maragia 9 ni kana ni B how ni B how ni aruga muno na ni kuruga ni ngerwa nene yo ma 5 guthi 9 ni ko ni ta 6 kana yo ka 7 ri ni kuga ni make improve we no 5 to 9 ko improve na point inya na mwaka umwe na ni thukuru yothe senator Nyutu arauga acha ni tugutuiria na tuhane report
tondu twina nganja rumari senators na moimirira maya makigeranio gia KCSE kuratuika nikireirwo na raririkana nituroritie nituroritie minister ni araigete ati gutire githurano kigeranio kirairwo na raririkana tukirania atiriri andu arutwa ingi a kundu kumwe ni mahituka muno ukira kuria kungi ukiringithanio taru agikorwo nyingi hakuhe 60% ya icio the Sirima county imwe ri nona ni haratika hena gathina taru ya cukuru ria Gikano Boys High School ciana ciothe ni rathi university Gikano iko Gikano ndirero no tugugu Gikano ritwa riu riraigwe katariri yako Gikano kana Gikano Boys High School GEKANO Marito magi mara majagia nage ni okumenya kaingire mamwe na Nyamira kana Kisii mko mara hitukire yothe macoguni wako mena ucio tuthie page 4 irauga atia ira niguo cikaro cia guthurima migendere ya commission ore gwetwa Irene Masiti iratirihagwo na mundu rari bao-ini ni Chebukati kana acia no mararirie no mundu raririe muno ri kana ore raroragwo muno irari ni Chebukati chairman wa tene wa IBC riu ni eherire araigire thaa kenda cia rucini ni makorirwo ni Tuju gikiria nyoni hindiria twiharagiria ithio no hindiria twiharagiria ukagwika Inooro rucini nake Tuju ari muthaga mena imosu wako town ino mari kwa mundu gwitwo Chebukati na makimwira atiri Chebukati maimirira maya ri ni he undu turenda mweke na mutikanirire Ruto ta muhotani tondu na murore bururi muno mutikarore tu o hau na ungiota gwika uguo kanyamu ni tukagwikiria kanyamu kega na ketwo ri ndaririe ika etiria commissioners aya giothe mugwanja mothe me mugwanja hau ni ohegire ameta makiaria haya Tuju na wako mathiiri aya na nwaririkana ariana ni hau ndrona tondu cio mari ohoro ama rugo wacukire ukimenyeka niguo kuringana Chebukati akiruta ira raigaga angandu aya na ri ni mambite makaririo na njira ya mwanya aya matekumenya riu ri eritwo atiriri Chebukati maundu ni meri either wanirira Raila ni wacinda outright agikondo ngiota kumwanirira ri wanirira gutire wacinda githurano gicokerwo Chebukati ni ugwitikira oguo yaregire na toima ri twikanya mutogo gutumira na towe wika mukuru makahutiro mukuri akahutiro commissioner muretwa Irene Masiti we akiuga ndona athuri acio tamaria kaundu ni ngwetekani na athuri acio no Chebukati akiuga aca mena Molu na Gulie ni maregire the will of the people must be respected and we must live to our oath of office no githa twitikire uria a Kenya matuite itua riao na no githa tutwarane na mumo uria twanyire wa wira witu akiuga na akira athuri acio tukuruta wira kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi haya to the page 22 go ahead atocia Nyahururu 22 ugithie Nyahururu ugithie Nyeri umete Nyahururu parapareo ina waganu muingi muno Nyeri Nyahururu highway ukoraga kaige gari ni ciaga tondu ciukaga ici express ni jioru wanga gutie cia murengo niguo riu kuona ngari ya kuruta handu hamwe gutwara haria hangire ni wetagirira muno mathaa maingi kana ndaika nyingi ungikona ngari kuringana uria waumira riu he andu mikora iho hardcore criminals ikoretwo ikiurura bara ino igiethana na andu aria travelers aria mwagite ngari aria metereire ngari na ngari rauga ni ria matatus mutumia mwe gwika uguo Njoroge mikora no yukaga na ngari tuga ni pro box no tumigwete kana gaka kage keho igeta gota kari keho gatuwa matatu sienta magoka mona uria ni mundu rugamite wetere matatu ri ngari yo igoka karugama hari uri hagacuka mundu na kaigi acukaga mutumia acuka akauga thengio muthie na wega
ucio agacuka ucio wacuka agetua tari kuigwa igwa riu agakira ndereba thengio muno ndereba muthie na wega na mutongorio we nawe wi haha ri aria methini makuria atiri urathie kuno tukwe lift tondu eciria ni matatu eciria ni andu a wendi mwega we aya magikuite nyina aciruri maguka makimuiga haha ri mundu uramenya onawe ri ona ni ndikeingire ngikuo ugakiingira riu niguo mutumia umwe uretwo Jacqueline Muhaki araheana uhoro aingirire ngari na njira iyo na akimera arathi kanitha na akuite mbeca cia kanitha akuite ciringi 2,500 cia ngurubu iria mathiaga ya atumia kuria kanitha-ini aingira ri nathia kilomita 2 tu mutino nduri njamba makuhiriria kira ndereba ndiacuka haria riu ndio gatagati ka rumeri tondu hambire hai moyo guikarite mwena uyu riu nona waingira gwikora wi gatagati gatagati ka rumeri akira ndereba ni ndiracuka haria rugama ndereba ni kuigua uguo gwakiriria ngari ithi hitukite kanitha igithie henya muno agikomithio thi akiro mama rara chini aya agitio bia agitio thimo na akiro mahepini we no age kuneana ihenya muno agithie agiteo kundu atoiniko ina na kuu kuraihu na kuria thiaga kanitha-ini riu riria barekirio ri ni akigiginyanire na njira ciake nginya akiona njira muthenya uyu ngiguthi kurora mpesa wake ri aikora ni ndute ciringi 3,000 kuma account-ini ni makomba mshwari 12,000 na makomba ingi 18,000 kogo makombire na mshwari 12 plus 18 that haya na maruta ithatu icio ni 33 na iria mamuiye mathina 35 35 na 500 ni mutugo urekeka barabara-ini ino muno na tiria mbere na mikore no yarikia gwika oguo ri yarikia kuiya andu na njira iyo ri riu maracoka magathi highway ingi riu no mathita ya Naikuru maume iyo matigoke Kiambu no niki no kia guka niki matikagerie riu kiria andu ingi mara metereirwo ni DCI aya eketuone riu kiria muno mareka ri urakora ringi handu ngari urarihio ni matatu ka 50 ri uroko kero ni kibau no ugetikira taru tha ici mundu angikora utware githunguri na ciringi 50 ri ni ugwitikira to hari hagwa igana ria 20 ona nona ni agusavira 70 no 70 ici roka gutuika hathara by the way ici ura save ura cia ni gusave ura save no ndagitigira na understand maito yo witu tondu riri ndari na uru maito ndari na uru ona ndungiciriria no aurio ni arauga atiri no kai ni mutumia uria wacukire na njikarite itura riri miaka 30 ni ndi ndamuona ona arauga ni mutumia ucio ru mikora yariki uguo riri gukawe mutumia uria yoke muoya ni ru magirida ta faina 500 na no kilomita ira no menya ru ndungimuririkana ru waganu ucio ni muingi muno Ebu, Ronyejes, Nairobi, Thika, Kirinyaga, Laikipia and Gilgil. Mikora yo ni kwira operatira. Matikinyete Kiambu. Toko mejira. Hili mekonyitu. Ndeka na end of the road. Mekonyitu. DCI matiri itheru. Luka mutumia ucio ugwitwo Jacqueline Muhaki, she is traumatized. Ni ugutura na guoya na kumakaga uria na ngari te ukareka andu ngingira ngari. No ni ndwagireirwo gukuo ni ngari yo uguo. Koja gari private gari private ati kuhoya lift mundu mwekiri uguo na ni story arehirwo ni kibe ya njera-ini citu aumaga Naikuru akirugamio ni mundu mundu ucio akimwira urathi na Nairobi ngua mundu agikamatha kimwana ukurehe ngiri ngiri ni nyingi 5 tugike sawa tugikira ngari maguta magikira ngari maguta moke Nairobi magiuka wakinya girigiri ni akoborithi no magikirugamio ni kibe waheaga ndeto icio marugamio ri uyu ni ari na bagi riu wa gukuwa akira mwene ngari tareke nditeithia haha kaira waritie na thigari akiura kai akingirira mahutini na kuu akiura thigari ici igikirora ngari bagi ino ina kitahingura bagi yari na ciega cia andu kai ungitetera atia ona no mukuire ano mukuire
we mwene ngari na nĩ ora ũngiwa tambagio tiwe nayo ti yaku nĩ ũkuohwo nĩ ũgũkirita njera nĩ ũkũheana rũgano njera-inĩ citũ kũheana lift mũndũ ũtoĩ na bado mũndũ ũyũ no nginya na mũtiĩrĩgaine ndũngĩmenya athire kuna nikiekaga bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ matatũ na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ Uber na taxi na nduthi rutita nĩ ta gĩcagi ũngĩthiĩ wĩre mũndũ njigana hau akumĩrie ũmwĩrie rami handũ ũrona rĩ ni na mũndũ ũĩ ĩtiguo ndĩraiga no gũkũ Nairobi mũndũ ũkũrũgamia ndũngĩrũgama ona ũkĩendaga ona wĩna wendo mũnene mũno wa gũkua mũndũ ta rĩu nyona twana tũkĩoha lift bara kwaja twa thukuru njiguaga thithi njiguaga thithi haya tũrekerie hau tũrekerie hau nĩgetha tũmuramure ĩno ĩngĩ sawa ya the standard haya twĩmenyerere mũno barabara-inĩ ĩyo ya Nyahururu Nyeri highway nona niguothe kamau wakora waigua mũndũ arakwĩra atĩ akũhe lift kana kũrĩhio ũrĩa gũtarĩhagio kawe ngari yake ĩranyua maĩ kabanie jeterere kĩrĩa matatũ yũke jeterere moro-raini na kana nuclear ciĩtagwo nuclear cia Nyahururu kana tuo nĩ kĩa ya Karuruma kana 4NTE kana Nunus sawa tũracokereria kĩrĩa tarĩ kũraya I love View Sasa. And for dessert, let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. We, ũngĩgeria kũingĩrĩra mũciĩ wakwa kana kĩhiko gĩakwa ndingĩkira ngwĩrorere na maitho. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyihanyihia mũcene. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta skiza no kaũndũ kanini tu. Oya thimũ yaku o dial star 812 star 790 hash. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tuko hewani. Ya tumerudi hewani, mimi nashukuru. Maoni mingi sana imetumwa hapa. Pole mingi sana kwa familia ya Profesa Magoha kutoka kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. The Mercury kana Professor George Magoha. Tigo goturero tiginya haria Garden Estate ando maho ya lift muno. Garden Estate. Ginya ciana. Akora mundu ni araho ya lift ringi mawira wa mwako.
Togothie turi okunetwo. Ni ikothie. Ukoingira ngari ngina haria muthaigo gakora mundu othe ni arenda kuhe lift. Kwaja hau hana nyoni ya ngero. Riha ngari, riha matatu. Kana nduthi cikire kuo, iduma guthukuma. Riha matatu. Na ti kurwara. Ni kurwara hihi. Nianga ungihe lift no korwo ni pick up. Na njikare na ha. Na guku thutha. Kundu ati ngiona uri urathie ri. No nduge. Ndĩ no rikora bump. No ri slow down. Na tihi ni twamenyete uria ngari icihukago. Yani no anyway ti wega kuingira ngari ni ene. One. Utoi no mutoaine mutauma kiriko ati ni egugweterera. Ona ndereba kurugama ukuwe mundu mutauma kiriko ri. Ati ni egugwetereire handu ri niki. Arafu ri he kaundu kangire acokire kumenya ni ndaheo lift. Na ngirira muno ndaheo lift niki na ti mundu ucio wahe lift ni murata wakwa ahe lift ri ukona atiriri ntawa mukatsira maundu maria gwikaga tondu andu aingi mekaga uguo me ngari niguo makona privacy ya weria nene muno tarwe ngari ni yake private ri niguo aragia na thimu niguo enda kuigwa rwimbo ruria arenda riu we ngari ni ene ri ni urenda kuhurirwo thimu kana ni urenda kwaria na mundu unigwa mundu hindi cio igwa reke ngwite na ringi ni thimu cia wira-ini. Ni juga atire Njoroge na timwete yo kwina matatu ingegua matatu ni nyingi kwina nduthi ingegua kwina uba ingegua na kwina taxi kana athie maguru na ndurari hakindu tuthie gatheti ya The Standard tondu governor wa Murang'a akirie gukinya ndaceragirwo ni ndeto cia Magoha ni tugucicokera acio tutigucokera no tuthi page 2 nguherugano ndathoma rwatuma ngie kieha jigue kieha muno rwa mutungatiri uretwo John Pesa. John Pesa ring he hindi eriga riri ena kanitha munene muno kuria mwena wa Githumo witagwo riri witagwo atia kanitha uyu kanitha uretwo Coptic something the Coptic Holiness Church na yakitwo miako ya muthabo ndimionaga na guku mabururi ma Middle East wakitwo ni kanitha munene muno John Pesa ring eriga kugia ngumo riri hindi eriga guthoma Bible-ini akaiga atiriri kama ununire uria muthamaki Suleimani oragire Goliath Suleimani akoraga Goliath. The first paragraph God raiga uria gutambira Goliath akiragirwo ni David. Tathoma the first paragraph. Father John Pesa was a little known spiritual figure until 2021 when he quoted a biblical verse about King Solomon killing Goliath with a stone. But the verse does not exist. And the Bible does not speak about Solomon battling Goliath. Rather, it was his father David who did. Suleiman atiri andu makuruhanire na Goliath. Mundu uria wakuruhanire na Goliath ni Daudi the wa Suleiman. How ti hocira okiri. How no hagirire ngumo andu makenja kumumenya. Suleiman uyu gwitwo John Pesa ri. Kanitha wake ri ni kuri andu matwaragwo kwete moka kuhonio. Andu moka kurehwo kanitha moka kuhonio ri. Mohagwo na manyororo andu marwarite ku hindi yo ati ni arwaru meciria makota menjera makohona menyororo ta mundu rume ndirona haha bica-ini ohetwo na nyororo na ndangihota guthie andu mwandiko wa rugano ruru mathite metuite ni ona moka kucaria teithio andu mokaga ati ni rehabilitation kana kindu ta kiu na mohagwo na manyororo moho na manyororo ri ati ndangiuma kuu matihego gia kuria aiya na mathiaga kioro bucket kwa huko kanitha-ini kuria marumu kuu nona kenyumba ikira kina maundu maingi na muthuri ugwitwo John Pesa ri kana mutungatiri John Pesa ri ni andu aria matahutikaga ni mundu ati wina hinya muingi muno John Pesa ri atumia orona haha na ri mena mieri ta hakuhi 5 matari methamba ati maritwo ni nge na nda na ngunguni na ati ukiingira kuu kununga nona bica iho ya atumia nona filthy atumia acio kundu kwina thithi na warume ni kuohwo na nyororo na warigia wahana to kwaria uru ukahurwo na nyahunyu tari umwe nigetha ingirio kuu wehenereirio atiriri he kadiru kahia ni tuthi tugutware handu na mbeca icio niraima athie ku atigirwo ningeika akiohanio na nyororo na mundu ohagwo nyororo moko na maguru haya igwa Njoroge kumbe amwona matiko mari arwaru ko
niriri mako makienda ku Disney herito indo ciao atunywo hako ringi mena ngucanio na andu ya mugunda na tondu we ni aroneka na akakiri ari akaigiro kigenyo ati ni muguruki nigetha ndakanagae indo cia kwao agoka gukwa kuhwo minyororo akiuma ri mugunda wagayanirwo tene aiya rukurendwo ati na muthuri udaki marenda ohwo andu marenda agirwo ohwo tondu no ngira ngatheti ya Nation hau mbere ri page ya mbere ni kuona ikwandikite atiri andu marenda anyitwo ni anyitwo ni agirwo page 3 no one uria handikitwo ni agirwo niguo kuratiika tondu maundu mahitia tondu na psychologist maraiga atiriri aiko ni kwenda urenda kurehabilitate andu agirie kurehe experts na nginya mena nda na ngenge na ngunguni na kumia kuwe ni ko kitahana igwa ugiohetwo minyoro ukwandikwo ni ari ya mira chewing mira is it a crime? No. Ruo yakwirwo ni andu ati ni araria mira ta mburi ruo atura ukuhetwo na minyororo kumbe ni mugunda arenda gutunywo tuthie page ingi tondu horo cio ni horo yake no ngathi tondu na maundu maingi no ri mutungatiri yakinya ni gwika maundu ta macio ri na ti wira wake na ndahutikaga hau atia no kuoneka ni atia tuthi page 5 no he farera kweno ya kumarironi nginya Mau Summit duo na no arikana ni yambite kurugamio riu cia ni gucoka ni president ya kuria France riu minister wa miako no kui Kipchumba Murkomen arauga atiriri undu mwe wina thina na bara eno ri ni kurihia andu hau no harehire thina athi bata gwikira toro tondu barabara yo ni andu guthii kuinuka kwanyu ya ndrathiira haka na wathie wira ni kuinuka orainuka wicukite kwa ni urigeraga handu karihio ona president William Ruto ndarenda horo ucio wa toro akonera ako ri guthii kuriha twathi guthii Rift Valley sawa koguo na iraria 160 billion Udiona kwena maundu mangi maingi aya tuthi page 8 page 8 ni iria gutweta cia Chebukati no tuongerere ati Chebukati acereirwo ni Amos Wako hindi wa Senator Busia Raphael Tuju Minister without portfolio na andu a National Security Advisory Council acio ni andu anene muno andu acio a National Security ni tariri Deputy Chief of Defence Forces Lieutenant General Francis Ogola Solicitor General Kennedy Ogeto Principal Administrative Secretary Office of the President Ken Kihara and former Inspector General of Police Hilary Mutyambai ni macerire Chebukati da kenda ciotko Amos Wako imari mena Tujure na mundu retwo Babu wakiretwo Babu ri aya nao magicoka ru gwake yakia okay ukindira ndeto iria no horo cio turaheo no njoroge tondu tithwe turehe ni Chebukati uraugire no urahithuririe ithwe toguke mera ure Chebukati arakiugire rugama page 14 tiga kuneka ngatheti ona governor ndokite Jubilee ne ko kayukanu Jubilee ni kiniki kwathie Wanjiru wa Cegeri ni ahirwo ira wa nominated MP na kanini kegari ni atuikire MP wa kuria bunge ya Afrika irathiro marayonire mari andu 13 ni wayorona haria bica-ini marathi State House bica orona hau hena mheshimiwa David Kiaraho wa Olkalau ugithoma haha uguo legislators ni honde ndo twira marari State House Kiaraho aucio ni wa Karau Irene Njoki ni wa Bahati Zakari Kwenya ni wa Kinangofu Shadrack Mwiti ni wa Imenti ya Muhuro Mark Mweje ni wa Embakasi West Amos Mwago ucio ni wa Gustarehe Daniel Karitho ucio ni wa Igembe Central Sandy Muthama wa Lamu West na Joseph Gethuku wa Lamu mathie kuria State House ri no amona hau bica-ini mena president na deputy president ri uyu wina tumaitho tuna niwe Kiaraho oyo igere macicio aha niwe Kiaraho ni wa kuria Karau mundu mwega muno ni rita ria gatatu architect jogona wa Kiaraho mundu muno legislator mundu wa fata muno ucio haya riu ri mathie kuria State House ri maraugire makurutithania wira na thirikari twi hamwe no thani ya Jubilee tabe gutini hanini we mwisho fio mariganite na Irene no ucio ndona tari we muthama wa Lamu muthama wa Lamu no cio thutha wa Irene reke njuge uyu ndiramumenya tondu ni haha ari ngumenya wega ri ni ngumenya Wanjiru wa Chege Kwenya
Kanya niwe mariganite na Rigiji mubunge wakwa ningumenya mwago mwago ndangirigona ni okaite haha ningumenya kanini kega na ningumenya Irini Njoki na Kiaraho acio atandatu ni ndimoy ni ukumamenya na thura arafu riu Rigiji riu ayangi nio tina thura kumamenya guikara thi nao haha maito mere matatu ni Irini ndamwika interview na kwenya haya ni arioka haha ayo othe ri majitio ni deputy president ri aingĩ one maikarĩte hau wikaire riu ucio acio angĩ ndiramamenya wega riu nike kwagayũkana tondũ rĩrĩ nĩ waigua mathicĩte acio maraugire nĩ makũruta wĩra na thirikari secretary general wa Jubilee atagwo atĩa Jeremiah Kioni araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũndũ atĩa wa kũruta wĩra na thirikari wekana nginya yangi Jubilee Kioni araugire Jubilee ni Azimio na Jubilee ndirauma Azimio na Jubilee Azimio na ndirarutithania wĩra na thirikari na wabunge ya ni ya Jubilee na ni maiga nimekutania wĩra na thirikari nikio raigua ngatheti yandika cracks widen secretary general athiĩte ũũ members mathiĩte ũũ na ni arĩa athuri aya ni arĩa athure tigo Sabina ri aya ngatheti guthurwo ni guthurwo Kiaraho ni guthurwo Mwago ni guthurwo Kwenya ni guthurwo riu nacio angĩ tutaramenya na Mwenje uyu ni wa uria David alikana former MP David Mwenje mwana wake okay riu no waigua Njoroge riu kai kundu kuu gukire riu na njikaikanio kuria kwa Jubilee ni mathire kamukunji Kioni nowe wathire ayage matiathire okay matiathire Danyita President Uhuru ni atanyitwo kweherera utongoria wa ciama ici cia ũteti gwikinya mweri wa 2 mweri uyu ungi niguo wathougite tondu aga kweherera ri ndakaheo mbeca iria cia presidential retirement benefits ni president retire ni arihagwo na he maundu ekagirwo aheo mushara 80% na hĩndĩ gũtũra arĩaga security ngari andũ a wĩra he maundu ekagirwo no nĩ hĩndĩ ĩrĩa actively in politics angĩkorwo arĩ actively in politics maundu mau ndangĩona no eherera siasa nĩguo angĩona maundu marĩkũ rĩu tondũ nĩ aratanywo nĩ ekweherera rĩ nĩ kũratanywo rĩ wacoka guikare atĩa na bũrũri ũyũ kĩama gĩthiraga mũtongoria wa kĩohera Jubilee gacoka ĩkorwo naku Uhuru ehera utongoria-inĩ githe nduona nĩ ũbatiĩ wone kũraihu muno haya andũ aingĩ nĩ mega andũ aingĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ta niĩ ndingĩenda ũhe lift nona Kamau niĩ ndikwenda ũhe lift ataĩkorwo nĩ gĩ-pick up ta kĩrĩa gĩa Kamau wa Lanet kĩu nĩ kĩega nĩ ũgũikara na haha thutha wona Kamau akuhe ningĩ nĩ ũramũmenya no pick up nĩ njega ũkarũga kuma kĩ lifts are so inconveniencing to the lift giver nĩ ũkũhe mũndũ lift tondũ ndĩkiuma mũndũ lift no rĩngĩ kaũndũ kwendaga gwĩka na thimũ rĩngĩ ũkwendaga kwaria nayo tondũ no menya nĩ gwokire thimũ cia hands free koguo ti mũndũ kwaria na thimũ na ngari nĩ ti mahĩtia rĩu hands free nĩ kuga araria loud speaker nĩgetha akĩhota gũtwarithia ngari na nĩ gwokire tũnyamũ tũrĩa twa gwĩka atĩ rĩu nĩ ũrenda kwaria na mũndũ kana ndũkũririkanaga rĩrĩ ndũkũririkanaga thimũ loud speaker kana thimũ kĩrĩa-inĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ ũngĩ ũgũikarĩrĩire haha ũcoke ũhũrĩrwo nĩ mũrata wakwa ta ũrĩa Abu nĩ rĩngĩ no akĩagwĩtĩte kĩrĩtwo tecirĩti kana ũtegwĩka atĩ kana rĩngĩ mũndũ ta ũyũ kana rĩrĩ Njoroge rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna mũtumia waku ngari-inĩ na he mũndũ ũngĩ nake wa kũrĩa wĩra-inĩ akũrathimwo akũrĩte my dear kwerwo tondũ rĩngĩ no rĩu nona tiguo mũkoragwo na tiguo no rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ gũtarĩria no rĩ bino wetwo ri ĩramaanisha atĩa arabu hĩndĩ ĩyo rĩu akũragia kamwĩna ũ tondũ ũtenda kwaria nani rĩu rĩ haha hĩndĩ ĩyo kũrĩirwo ritho na ndaramenya rĩu thimũ yatinĩka rĩ ũgũtwĩra ndirakũigua wega nĩ ngai ndĩratwarithia ndĩngũgwĩta na hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua rĩu rĩ haya rĩu thimũ yatinio rĩ kaĩ nĩ wagwĩtigwo gĩcira na ndwĩragwo ũguo tũtigane na lift kwĩna njĩra nyingĩ cia mũndũ gũthiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ no weterere matatũ no ũkuo nĩ nduthi kana wethe ici ya Uber no ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga handũ ha gwetera lift ĩcoke ĩtuĩke ruo toguo tuona barabara ya Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ ĩhana
Wage then Dr. Paul Kifisho. Ndagithika muno my brother Kifisho ndire na uru. Maronana ni mari nduiriro naguo ingemwira ni ukahania guthomithia uhoro wa gwika gutua matua mega ma kimbeca financial no ndeke gwire ni kunyitanu kamau andu aingi no go ciana iracoka thukuru andu aingi ni marakorereirwo kwina thina muingi muno no wega he matua angiguteithia ni mundu ndemenyaga he kaundu ngithomithio kana wirwo ni mundu tauni tikaraga thina Kifisho away from the office twikara thina nake twikara thi ngamwira atiriri mundu ekaga atia nigetha ukahota kuria kumbe no uria raizi ona kiri ona urato tari mbia no wina time na wina ogima wa mwiri you may not have the money no wina time na wina ogima wa mwiri so those are the most important resources kwa ogima wa mwiri ri ni wa bata muno githe ndwigo na Murang'a kwina Kang'ata Care Kang'ata Care na ntu ukorwo tukimiaririria turerwo barabara ya kuma Kiserian guthie Ngong'u na njira ya Isinya na ya Kisamis ona kuo kwina mikoreo Kiserian Ngong Isinya Kisamis mikoreo ni kinyete kuo ya kurugamia ngari mundu agacuka we ukaingira ugathi guforwo haya ni thaa ria thaigire mundu gwitwo mau gukorwo na riri na mundu gwitwo Esther Kago ni wakwa NTSA ona governor wa Murang'a okari na ni jeni akinyite ri umugeithie muno niguo ni murata wakwa ni ngo mundu ni murata ndiga ti murata umugeithie muno ngo mugeithia muno riu na tambe kuda mai kuda tumai niko kuda tumai ndio waria muno kuda mai na waria muno I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace, no pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed.